irathira Kenya kwero atia we thayo igone tuoka na Reverend muthi akiri aramithi na muthi ni tariki 5 mweri wa 8 twi haha gukuhe uhoro na gukuhe uhoro gitau maundu maigana 10 tu just 10 wero rataite we yahota gutinda ngicokera kwina mundu maingi muno tukiri ha gucira na Reverend na ngagikena muno tondu iguru ria mothe twina bata no gena knowledge kwina mundu maingi muno turikoragwo tukirereria haha maingi mamo mutiragwo na ithe maingi mamo ndwiragwo na ni guthii kanitha urutwo kiugo wega kiugo no ugekoraga wathie mucii bado no kai kuria no performa wega kuria kanitha ginya praise and worship andu matigagwo ma kinya roho presence of God ekaihura kanitha no taru muthuri ringi akurore haria thutha karigwo riu anyway kwena maundu maingi mo tuko tugicira ha to uguo tu kiumia giukite tugakorwo tugicokania andu eri tugakorwo na tabarira iria itu yareke tucokano tukurani yani andu marabatara gukurania tondu uguo niguo ari mubango wa Ngai ti andu meheranirwo we riu hemwe madamu umite murimo na mundu wake riu marenda macokano ringi madamu ucio riu ke mukenu igwo ni megucokano we gucokano ni kwe wendo anga ni mwega wenu yo toi we anyway tukire haha muthenya wa muthi na Reverend Kefas. Reverend, yes, karibu sana. Thank you. Good to see you. Thank you. How have you been? Oh my God, I'm graced. Na ndina thayo. Kagoti kau ni kangenia. Ndurakiona ure hana. Gwiciria kuringana na designer itu ni turathie. Yes. Mareka wega. Aderigwo niki umuthi. Nyuma njikire ta kau. No tu ndi ari na gakuhiriirio gwira ri. Ndona andu ta megwiciria ni. Magwiciria noko. Riu ni ndunge mera te video ire ngimuone tiko. Tethi murore. Yes. Ni de saku maitigana. Niguo. Ngai ni kumenyereire. Muno. Na ndirakiuga gikena thayo. Nie ndina horo. Nikio njukite at least riri. Githima gike tukinyuithie mai na nigetha andu marathimwo. Yes. Reke njige thimu hau uguo ai. Tumahe horo. Tondu turoigire to kiugo. Yes. Ni nginya tukarehe maundu mangi na tukabase na kiugo. Kwaja turathoma mandiko. Ugo to kiugo. Ni nginya tukarehe maundu nginya ma wendo na tukarora kiugo. Kiugo kiroiga atia. Yes. Maundu kwaja maundu macio 10. Ni turathi iguru no turi guku thi. No turi guku. Turi tutithiete. Na kamuria tuthiete ri he maundu tubati gukenera guku thi. No nginya tuikare wega guku thi. Kwaja muno. Tukene. Yes. That's it. Riu kai last week twamaheire introduction. Actually ni yari introduction. Na ngwenda umageithie nigetha acoke woerere. Arothe a maturoragira thiini wa Baruthi wa Thayũ TV ni ndamugeithia mwathani rogoco ni ndimwendete njitagwo Reverend Kefas ujenge kuri sisi ndandora nikio twi haha torore kio kiagi uri kirari maundu dimension icio the na maundu mothe kio kiagi hatiri undu gitigite kiaritie maundu mothe na ni tugucubiri na mandiko kiratu atia kiratu taratia uhige no menye no kinyukithio. Wow. Yes. Riu ri turoiga ni 10 benefits of sex. Yes. Sex ni kuonana kimwiri. Riu ha tutwaragia cararuku na ni kuri moguni. Ati mato moguni uri ogunikaga. Na tuguthoma Bible tigwiciria. Twahũthĩra Bible. So reke twi haha. Yes, twakinyirie go. Baruthi kitombe twajina mandiko. Nigetha ri tumare foundation. Rwimbo rwa Suleimani. Rwimbo rwa Suleimani. Igire mo makenire muno. We ndiakionire inbox reta. Makenire guci watirega maundu macio. Ameru tukiritie maundu mangi no ti dimension ni. Rwimbo rwa Suleimani igire ni turamenya ni twamba gwetera hanini. Niguo. Ndando. Ithe ndukuona? Ni ndihona. No producer ndamenya no guthii uguo methere. Amekirira hau. Ona turakiugire Baruthi tukona ito haha. Yes. Ni tukona ito haha. Na tugathomaga. Rwimbo rwa Suleimani cigana? Igire mugwanja. Igire. Mwari wa mugwanja. Uraiga atiriri. Yes. Inywe ari a Jerusalem. Ndamwihitithia na thia na migoma ya thwariga cia werũ-inĩ. Atiriri mutikoibuthure wendo ona kana mwarahũre o nginya wĩrirĩrie kwarahuka guo mwene wĩrirĩrie kwarahuka.
Mwarajita andå aya ikari mwarajita bå rå thi cokera macio tondå ä yo nä yo gå tå inyuĩ arĩ a Jerusalem å yå in fact å nä mwendwa wa Suleimani arakanä rä two angä ĩtue ndaigua arĩ ndarigwo nĩkĩ ĩtarauga ariũ kana hihi maragĩ-classify oho othe Inyuĩ arĩ a Jerusalem ndamwĩhĩtithia na thia barũthi nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ niĩ ndĩ brother na haha hena sister sister ũyũ rĩ hena arĩ me haha arĩa nĩ marahana ta mekwenda kumbuthũra muona hai brother ĩno rĩu aramakania inyuĩ mũtikaingĩrĩre ũhoro witũ tacokera hau ndauga atĩrĩ barũthi ũyũ nĩ mũtumia wĩ haha ũraria tondũ ena mũndũ wake na nĩ rona hena andũ maroka kũgeria kũingĩra gatagatĩ-inĩ hena arĩ nĩ arĩ ti arũ nĩ arĩ maroka kũingĩrĩra ha gatagatĩ ka wendo wao rĩu aramakania inyuĩ arĩ aya Jerusalem ndĩramwĩhĩtithia nĩ tondũ no wega kũhĩtithia andũ angĩ tiga gwĩtĩkĩria wendo waku ũthũkio waku na mũtumia ũthũkio waku na fiancé yaku ũthũkio mehĩtithie athoriga eni ona mĩgoma atĩ na mĩgoma ya thoriga cia werũ-inĩ atĩrĩ mũtikoimbũthũre wendo ona kana mwarahũre o nginya wĩrirĩrie kwarahũka guo mwene na nĩho thĩna barũthi ũkaga andũ aingĩ nĩ marahũra wendo ũtearahũrĩte angĩkorwo wendo ndũrĩ matua rĩ tiga kwarahũra na ha nĩho tũgire hĩndĩ wengĩ ndũgetĩkĩre kũrana mũndũ kĩmwĩrĩ mũtahikanĩtie nĩ wĩhia na caitani ũguo nĩguo arenda nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ wendo ũcio rĩ ndwĩendeire barũthi tobe twĩcire atĩrĩrĩ amehĩtithia na thoriga nĩkĩ icia werũ ũmenye thoriga rĩ he ũndũ ũmwe korwo ĩgĩka kũrĩ iriaga nĩ kũndũ plain na kwĩna thũ ta chita ta mũrũthi koguo ĩkorwo ĩ sensitive mũno ĩhũgĩte atĩ ngĩona nĩ yora tondũ ririkana he tũstandĩte hanini mũno tũkauga atĩrĩrĩ he kamũnungo ĩrutaga ĩkĩũra koguo nĩ tondũ kamũnungo kau rĩ nĩ kũmenyeka kũrĩa yora na nĩkĩo tonire ĩriragĩria maĩ ithima cia maĩ ĩgĩthiĩ ĩgetobokia maĩ-inĩ nĩgetha mũnungo ũrĩa rĩ ũkora nĩgetha ĩkariga harĩa ehitha koguo no nginya ũkorwo very sensitive koguo haha hauga atĩ no nginya mũkorwo very sensitive mũtigetĩkĩrie inyuĩ wendo umbuthũrwo ũguo koguo ndamwĩhĩtithia na thori tondũ nĩ sensitive kũrĩ thũ ũguo nĩguo tũbatiĩ gũkorwo twĩ very sensitive ndũgetĩkĩrie barũthi ũgũkĩra mũndũ ũgetĩkĩrie gwaku kana wĩtĩkĩrie biacara-inĩ yaku okana ndĩmwĩtĩkĩrie gwakwa okorwo nĩwe marandĩkana text na mũtumia na we no ũtanakorwo hana thoriga cia werũ we nĩwe gũkĩrĩa andũ thaa ici nĩyo merĩte mũrata waku akĩrwo ũthũkĩtie kũu mũbira ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũra rĩ akĩrwo ũhũraga na nĩ mwega no ũthũire kĩndũ kĩega ona kamũhe namba na no wega no gũkĩhena namba ya mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ na ndona no tũrutithanie nake biacara aheka namba gake nawe mwenyewe rĩ ũtarĩ na ũru ũkamũgana ũkaneana namba ũthũire mũndũ mwega ũhoro ũcio wathira hau ndamwĩhĩtithia ariũ aya a Jerusalem na mĩgoma mũtikaumbuthũre wendo so nĩ wega barũthi ona tũkĩria maũndũ maya mothe wendo eko ndwĩendeire ndũkaumbuthũrwo angĩkorwo ndũhikanĩtie tiga kumbuthũra wendo reke wĩyendere guo wenyewe weyendera rĩ ndũbocaga maũndũ nĩguo wĩrehaga koguo nĩguo reke pati wa mũico barũthi atĩ o nginya wĩrirĩrie kwarahũka guo mwene ta thikĩrĩria ũcio nĩ mwendwa wakwa tigana hau mũtigie na hau kwĩngĩra hau tũkũingĩra ngwendaga hau akwaga kumbuthũra wendo atĩ mũtikoimbũthũre wendo ona kana mwarahũre hau nĩho ona kana nginya wĩrirĩrie kwarahũka guo mwene nginya wendo nĩ wĩriragĩria bũrũthi ndũrona nginya ona inyuĩ mũrendane rĩ ndũrona mũirĩtu mwaria nake ona ndũramũriũ kana nĩ akwendete arakwandĩkĩra text I love you ona ndũmũrĩtie iye nĩ tondũ wendo nĩ wĩyendeire atĩ ũgakinya nyũmba na muma nake ũkona ta mũteregai ona ndũmũrĩtie ũndũ kĩguo nginya nĩandĩkire I miss you kana waigua ka message kaingĩra ona umariko ũkamba kwĩhura no gakorwo nĩ ga Safaricom no hakiri ciaku cia kuonia nĩ ka mwendo nĩ wendo wĩyendeire so no wega ũgetegerere reke wendo wĩyendere ndũgĩboci mũndũ in fact no gĩte mũndũ date wendo wĩyendeire ndũgĩboci arĩkinyaga nginya mbere tondũ nĩ wĩyendeire na nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ wendo wĩyendeire rĩ rĩu magĩthiĩ stage-inĩ ũngĩ tũrathoma rĩ nĩkĩ alafu tũtananjie kũgweta maũndũ maingĩ mituge atĩrĩrĩ sex has boundaries kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ mĩhaka no gatuge hau nĩ kũrĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ mĩhaka kwenda bũrũthi ũmũthĩ maronana na thutha nĩ kũrĩ mĩhaka kũrĩ marona na nyamũ ona kũrĩ marona na sister yake no ngena cousin yake kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ mĩhaka ti mũndũ wothe ũngĩona na kĩmwĩrĩ
nä rä mä haka na nä kä å thä wa Leviticus 18 tumetaga sex chapters a chapter tondå kwä na maå ndå maingä marariho konana kwä mwä rä na nä kå girä tio no tabati konana nake na nä ki so na å må thä å kwä na irumi barå cionekaga o ngä a gå tea boundary icio ndå kiuga nona nginya na mathainä rå ngo tå kä gå rä te ndå ginya akagä nda na ndeo nä ya mwana wake he cira warä rä rä radio-inä ĩmwe na clip kau nä gagäthiä må no radio-inä ĩmwe ya gĩthweri ndathikagä rä ria må ndå akä hå ra thimå nä harä ga segment tå rä a tåka radio cia gĩthweri breakfast show mũtumia akä hå ra thimå akiuga å rä a oimire kanitha agä kora må thuri wake na mami wao me nyũmba gwake nyina wa mũirĩtu ndakire nyumba na muthuri uyu akihingura murango wega na ciana me very innocent nyina akira mwari ukawone uria muthuri waku endaga ati uke wone ngubundithia uria muthuri waku endaga na hindi iyo ciana ciroreire okuo andå ingä nä mwega story kau kuonana kä mwä rä ndukå ici nä kwagä te mä haka oraikora nginya sister na sister nä mahikania ona araikora andå marä tä te nä mahikania ona toro å guo oraikora må ndå ona ndå ngä ciria må ndå å cio wakora bathainä rå mwana wake å rä hikä tio nä må riå ena nda yake ona tigo å guo araikora nginya andå magä cenjania ndarä story ä rä a na hanya ndarå å rä a macenjanirie tå cenjania atumia Wete ano me kinya arata ndukũ ici mareka ũguo arata nĩ mareka ũguo kuga ta toyo ũyũ wakwa tareke njoe waku ĩĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ mĩhaka they are boundaries ti kũndũ ti mũndũ wothe ũngĩthiĩ ũkĩonanaga na kĩmwĩrĩ no nginya ũtĩe mĩhaka ĩyo na Bible nĩ tũhete mĩhaka na as long as kwĩna mĩhaka ĩyo mĩingĩ nĩ tondũ nĩ wega mũno kũiga mĩhaka ĩyo yes rĩu barũthi yes tũtigĩũke harĩa ho ĩĩ ũhoro rĩu wĩ haha tũtigĩũke rĩu harĩa ho harä andå ingä metereire maå ndå ikå bũrũthi ũndũ wa mbere mũndũ wothe ũrathikä rä batiĩ kũmenya tuga atĩrĩrĩ sex is a gift of God and it is very good nĩ Ngai wombire na kĩndũ gĩothe Ngai wombire augire nĩ kĩega ũngĩthoma Genesis 1 kuma verse number 26 arĩkia kũmba mũndũ rĩ nĩ wameri multiply na nĩ wega andũ hana mahĩtũhĩngĩcaga atĩ pastor ati awa monanire na nyoka hati handu babugite ati awa monanire na nyoka batigo tuhingisa ati itunda rĩrĩ harĩa gatagati ati nĩ rĩrĩkũ ti rĩu itunda rĩu tirari horo wa sex Ngai nĩarathimĩte sex wĩhio tanoka actually sex was before sin sex yarĩ kuo wĩhio tanoka so no kwĩ andũ matuaga atĩrĩrĩ na tũnyitwega bũrũthi kuonana kĩmwĩrĩ rĩ ti wĩhia no kũraringana no ũcio ũreka ũguo na nĩ ha na kana wĩ mwĩtĩkĩrie angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũhikanĩtie there is no problem with that no ĩkorwo mũtihikanĩtie nĩ mwanake na mũirĩtu that's wrong na kwĩna maũndũ moru koguo kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ kũmenya Ngai nĩ arathimire ũndũ ũyũ na nĩkĩo rĩrĩa Adamu na Hawa mamultiply barũthi mekũmultiply atĩa magũthi kũhoya fasting atĩ magĩe mwana you cannot fast tondũ ndũngĩũkaga ngũhoere atĩ ũgĩe mwana na ndũrĩ mũndũ ũngĩruta kũ no kũgĩa mwana wa roho by the way ati hoera ti barũthi aroka kũngora ati na prayer item ti nenda mahatha ati you cannot spiritualize that Ngai amerima multiply how so in short Ngai arathimaga that sex nĩguo arathimaga arathimaga nĩ ndamũrathimĩra thiĩ mũthereme thiĩ mũgĩe ciana koguo Ngai nĩ arathimire it is good na Ngai arĩkia ũguo kiuga it was very good actually day 6 ndukũ ici Ngai ũmbi wake rĩ augaga nĩ wega day 6 augire it was very good na harĩa arongoragĩria very good nĩ tũĩ nĩ ha nĩ tũĩ nĩ ha gũthiĩte kĩrwo so koguo nĩ kĩheo kĩa Ngai nĩ Ngai warathimire koguo it is biblical na nĩ ũndũ na ti ũru ũreka by the way Ngai ahũra rohe that's my boy come on my boy come on na ngũciria Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũtikaimane Ndio ũndũ ũcio anga nĩ mwega we nĩ tũgũka hau bũrũri hena point tũkũhutia hau tũka bũrũri hau he point iho bũrũri nĩ tondũ he point tũkũhutia hau no itanakinya hau bũrũri rĩ yes tobe tũcoke haha tathoma Wahibrania 13:4 Wahibrania 13:4 ndio ni kude kahua kiana sama mũno kĩaga nĩ karahingũra kĩrĩa
Nikiha. Guku studio no ri. Ni kwega muno. Aibira ni cigana? 13 muharu wa 4. 13 muhari wa 4. Yes. Rege atiriri. Uhoro wa kuhikania ni wagirirwo ni gutio ni andu othe. Uhoro wa kuhikania utio ni ki? Andu othe. Ni andu othe, athuri atumia utio ni andu othe. Uhoro wa kuhika? So no wega kuhikania. Ti wega ningi wikara utaki mundu. Ni wega kuhikania he. Hau hangi ni ho. Na hena bata na Ni hau. Ni hau. Na guuriri wa aria mahikanetie. Uriri wa aria mahikanetie. Uriri. Ndugathahio. That's it. Ni gukorwo Ngai ni agacirithia. Ni agacirithia riothe matharagia na ahuri marayo. Ni igwa gitanda. Sokera huwa gitanda. Ati na guuriri wa aria mahikanetie ndugathahio. Na ni uru muno na njire ni uru muno we. Uriri uri wahikaniria tiga kureha mundu ungi ugakoroga ati ni kurehirwo mundu ungi na ni uru kwetha muthuri giki nikio gitanda kire kenyu mukorwo kianyu na giceragwo ni andu ingi muno niki ni uti gitanda kiu ni giteo gitige kureha mundu ungi gwati umwe ndirona pastor yes kuri andu matiganaga maga separate gitanda kiu gikarehwo mundu ungi agacoka akoima uyu makaiguithania maiguithanire ndia gucoka okio hau hena na nikirutira igongona umenye nikirutira igongona kwanja igongona nikirutira igongona na kina covenant hau kakigongona kina gete kwaria nikio nakora nginya gucina bara kigongona kiu ni gikwaria he kindu kimwe nyendete ndikano kiugo uyu no he kindu nyendete muthuri mugikuyu hau ndu ekaga ungihikanirie mutumia ri wamokagira nyumba yake hari yake na maikaranikiria ikare haria no wega gitanda giki mandiko muge giku atia gitanda giki reke kimenyererwo reke gitio gitiguthahagio ithahitio muno tondu rakora gitanda giki no kio kina maundu maingi nikio kihitukire tata giki nikihitukire kazini haha ona kirai na sister haha gitanda kiu ri coke uhikanirio kio uguo nginya andu mangi separate wacokanwo riu ni gitanda gikwendio kana mukondoro ugo themo murahitania themo murathie nduka so mutiga kuhitania tondu themo murahitania themo muratongia kambuni cia mikondoro macuka mirigiti tondu mwahitania ritiga gucoka gitanda-ini no hagithahio rindi ugithahia haria mwacoka no mutumia waku na niro yahete mundu ungi handu haria tondu mwahitania mieri eri ndungikiriria mieri eri mucokanwo mieri ndungikiri katakiririria mieri mingi ndina rugano ruritoi hwaini ruritoi kada turari nayo haha na producer ndiga mahitanirie na mutumia after kuhitania igicemania na muiritu kuba muiritu mahitania muiritu ari positive na kada gikigwaho igicoka kiguithike thie mathi magathimo ikora muiritu ni positive wow so no decisions ici tumikaga na ihenya after separation na rugano rune kadeo nginya raita maithori ungigira nyamu-ini yakwa ni ukuona irira ni tha igiri kadeo ni itira maithori nginya ngeigua kurirona ni twi haha we no ite maithori baruthi we no riu ndarire tiriri ka separation ikautoraria maundu maria mekikaga mutana cokana ni andu igana tha ici muhingicanaga na mundu mieri na ni njiraga andu ungikaigwa mundu mahingicanite na mutumia yake for 6 months alafu akuhikie how maiguithania akirokarira mundu ucio niwe wari na thina akone enda ukuhikia njetire uyu niwe wari na thina tondu riri how soon faruthi ngiruta mundu gwaku nyumba ati urehete mundu ngi wiki ingi arariha murari ona ke wina mutumia uguo kanda niyo ina thina ti mutumia au ena thina find out nawe no uguthie ni by the way na soka watoka tondu we kwanja na mutio waine na inyo dada tiga utikira gutoro gitanda-ini o kiria kio ai niki rega gitanda-ini kiu ha turaria cara rega tondu riri ona twaga kumera uguo ri no megwitwara gitanda-ini kiu atiga to uguo atoko he mundu athikiri kio asa ndungimera uguo tondu riri kukiri uraire kuo ararigwo atiriri tekiri urende kuhe karuga ndoi githie handu na pastor Ngaruiya twathie ri ndeto ria turariria ri he muthewi handu na kairitu muthee sigiste na gaitu kanindi niu turire ni ukiwe kiugo ngetogwo turaria ithu twaragia cararuku muguya kani araturwe kuria rumu arigwa uru ndu wa mbere nginya ni arikirie na niwe ntamkumuruma muramuruma mukimucokagira au nduri wona kiugo gikirekerio Ngai akienda gigukinyire na hindi yo twinja kanyeki-ini tukiria kiugo nake haria rumu nginya riboti igitumano ni turemirwo ni kuma tondu riu ri
wambe nä gå conoka tukana kone ga 22 aka 23 aigua na 6 step haya number 2 kiugo nä kä maingä rire å guo matingĩenda nginya tuonane maitho kwa maitho nä kiugo kä u harä na icio må no niä ndariganä kaå ndå juzi tu oro rä u tåtaroge gå kå nä kå he icio kahora nä å kå hewa rå thi au so rä u rä å guo nä wega kå meraga nä wega å menye borothi gwä kå ndå kå ngä å tukå tha tåraria menye gwä kå ndå kå ngä å tukå koguo maratwarora kå rä å tukå koguo nä let me even tell you yes gå kä rä andå må tumia athiaga gå cera nä kå rä andå me mä ciä ikarä må tumia athi gå cera rä å rä a ngä agetwo magoka makoma gä tanda-inä kä rä kå na nä kä orona icio ya CCTV ĩtuä kä te so common kå rä mä ciä mä ingä atä å rauga atä a borothi mä ciä ä no ä ikarä tie må tumia nä umagara nä athiä gå cera nä athiä kanda nawe kamenya ndingä koma å guo må tumia athiä thikå ithatå nä sawa agetwo o gä tandä-inä o kä rä a o kä rä a gä gathahio kä rä a Bible rå akä menyerwo gä tumia tigathahio agä å ka no anga ea wä aca menya na nä gä thahire rä ngä and vice versa na ndå ramenya marå marä maikä rä u gä tandä-inä kä u na nä weka ndä kwa kä rä getå manjuge and vice versa o å kä rä må rå tå rarä nake haha må thenya å ngä na ndingå må gweta ndå kamå gwete ona ti harä ara-inä obici yakwa ä aranjä ra atumia rä u twagä ire andå anja na akamå hå rä ra atä å rä a nä ahikanä ti no nä må hiku mwä rä tu aranjä ra atä rä rä tha ici gå tirä må ndå å tarä må ndå nja no akå henirie nginya må tumia borothi no njä tä kie å guo rä ngå kä rä atumia mena kanyamå na atumia makenya kanyamå na hota kwa må tumia kanyamå problem no hau ona angä matirä tarä å cio takä rä å rä a kä rä ararehe ngä må ria nä kä akä njeba å ndå kahenio nä atumia atä kwä må ndå å tarä tha ici hanjä gå ti må tumia na må thuri mwe tha ici atumia nä magä henirie gä tanda kå u gä kä nä gä athahire tene å ndå wa kerä borothi thä na itå twaragia ma å ndå wa kerä må ndå wothe å rathiä kä batiä kå menye gå rä kwanana kä mwä rä is a way of protection is a way of protection tuthomere borothi tugire tuguthoma mandiko akorintho wa mbere mugwanja muharu igiri akorintho wa mbere mugwanja muharu igiri akorintho wa mbere mugwanja muharu wa igiri rega atiriri no tondu wa uria umaraya uingihite ri no ni tondu uria umaraya uingihite o mundu murume ni agirirwo ni kugia na mutumia wake mwene o mundu sokera hau no tondu wa uria umaraya uingihite ri o mundu murume ni agirirwo ni kugia na mutumia wake mwene na mundu wanja agia na muthuri wake mwene niki riki hau borothi riki ethi na bahani muthuri ni agirirwo ni kuhingagiria mutumia wake bata wake wa kihiko onake mutumia ahingagiria muthuri we bata wake ko niguo bũrũri arauga nĩ tondũ ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte rĩ mũndũ akorwo na mũndũ wake nĩgetha ti gũtinda getha mũndũ protect kĩu ũrabatara na kũu rĩ ndũkĩone he mutumia waku koguo is a way of protection you are protecting yourself na ũmaraya tondũ kĩu ũrathiĩ gwetha na kũu rĩ ndũkĩoe he mutumia waku nĩkĩ kĩu mutumia waku atarĩ ndũhe mutumia waku is a way of protection na nĩkĩo mũthĩ ũrakora borothi andũ aingĩ tũraria ũguo maumire nja ya ihiko nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ ona ndarĩ na mũndũ no ũrĩa ũrugaga mũndũ akorwo na mũndũ wake nĩgetha egitĩre we mwenyewe gũtũthiĩ gwetha andũ angĩ na nja tondũ kĩrĩa ũrathiĩ gwetha na nja rĩ nĩ ũgũkĩona gwaku no cio thire is a way of protection he mũndũ tũrĩa kwaria topic ĩyo nake akiuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gwetha na nja kĩndũ wĩ nakĩo borothi he kĩrĩa makorwo magĩte mũciĩ nĩkĩo mathiaga gũcaria no rĩu ũndũ ũrĩa bandĩ oigire matirĩ mona ona ndĩrenda kũmenya borothi rĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrethwo nĩkĩo matarĩ mona ona rĩu ona kĩrĩa kĩrĩa makĩene rĩrĩ ĩtandũ ndĩna mũtumia haha nĩguo tondũ ndĩna mũtumia igĩ ndĩna mũtumia haha nĩkĩ kĩu ngĩthiĩ gwethaga na nja okorwo tũrathiĩ tũgakorwo nake harĩa gĩtanda-inĩ nake rĩ na mutumia ũngĩ ndĩmwethe tũkorwo na gĩtanda-inĩ gĩake rĩ nĩkĩ kĩu ũrĩa atarĩ angĩkorwo ndakena experience rĩ tũtibundithanie yes number 3 is for pressure for pressure ngai nĩ ndatwĩkenagie tondũ gwĩkenia ngai nĩ ndaga nĩ tũgaga kũgĩa ciana to kũgĩa ciana ngai nĩ ndatwĩkenagie na nĩho twathomire borothi thĩinĩ wa Proverbs chapter number 5 verse 18 to 19
Tuthomera barũthi tuthomera Proverbs ini 5 verse 18 and 19 maranjũria atĩrĩ he mũndũ ũrĩa kĩũria haha atĩ Ngai sweetheart wenda tigana na niĩ we maũndũ maya mothe ndĩramenyeire kũ naguo nyoneka ndĩ innocent ndikũ njĩra ũru bathe andũ a njĩra thomeki thimũ ithano ikũmi na nginya ikũmi na kenda haya thimũ ithano yes thimũ 5 verse thimũ ithano ikũmi na inyanya 18 rĩga atĩrĩ gĩthima gĩaku kĩrorathimwo yes gĩthima gĩaku sinogũkĩrwo gĩthima gĩaku kĩrorathimwo nawe ũkenagĩre mũtumia wa ũnini waku okay how ukena mũtumia wa ũnini waku nĩgũtũkategorize mũtumia wa ũnini waku nĩ ũrĩkũ tondũ hao ndathire ngĩrwo none mũirĩtu ũrĩa wakomire nake wa mbere yes ucio no ũĩkaine ta mũtumia wa ngĩrigwo atĩrĩ nĩmo mahunjĩrio kĩhunjio mũkainũka inyuothe mwĩngundĩte nĩ nginya wacio Ono nginya warigwo ekwe rũraya rĩu no ndũkarigĩrwo na barũthi mandĩko makĩaria ũguo rĩ Ngai akĩaria ũguo rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩarĩ very serious ndũngĩambĩrĩkire virginity ya mũirĩtu mũtige no nginya ũngĩamũracĩirie okorwo ti ũguo muoyo no ũthiĩ nake God was serious. In fact, ko break virginity no Biblia. Wari do serious. Tiga ngo yagora uguo. Na ndukariganirwo umenye he undu umwe tugaga. Na nikio tugaga no nginya break so ties. Andu makona ta idaku. Magwe gotire so ties. Faruthi uge break virginity ya mundu ri ucoke no mutigari. That blood covenant wa mekire. Na thakame ne yaragia. Na thakame tu emwe yaragia maundu positive ne ya Jesu. Ici ingi ciothe including yakwa ciaragia negative. Iwe kwajia kwari okuma thutha. So Ngai akiari uguo ri. Onanagia mundu uria no karigo in those days ri andu mathia makorerio mwana kume munini agakora okumenya no abaruthi akora akimenyeka no abaruthi na nikiro na mundu ta Joseph na Mary ori ni moranitie o maria nini ko tondu niguo andu moranagia ko nikio kurerwo ore wonini waku to moranagia mari wa nini yes ugukirikana ukiria gikuru nikio kiigaga uguo ona kierwo ni baruthi ri kierwo nikio kina maundu maria magututithia muno Mondo hata gwitetera na kiria gikuru neho hau kiu gikuru nikio kiigaga uguo maundu ni macenjiria Kristo ka Kristo aturitwo horirwo Kristo kire kuhingia watho na toro uguo Paulo agitutara haha aruga handa gutindo kigithii na kuuri ndowe mundu waku no baruthi no tuge atiriri no gatuge haha no ko mumenyanie na mundu na mumenyana na mundu ri ona mweko mugikorwo nginya mwako manake no mutiahikanirie wahikirie ungi ndungiuga ati uthio gethe ure kuria thire aca ati niwe wonini waku aca uyu mwanake ri niwe turatara mutumia ucio mathake hikanirie ucio ni kwanja tikuhikania muhikanitie ni gutharia mwatharagia aya muhari kumne kendo ruga atia muhari kumne kenda yes just a minute no haya tutune hana thimu ithano muhari kumne nyaka kumne kenda mo ithano haya muhari kumne kenda ukagatiri athakarite ta thwariga ya mugoma no thakarite so ajiko kumne nyanya no wega no cio thakarite no wega githima giaku kirorathimwo nawe ukenagire mutumia wonini waku githima giaku kirorathimwo nawe nawe ukenagire mutumia wonini waku no igwa fruthi niga no muthe mena tumia watakenagire ne tumia yao Skithia so many atiriri ndwanirira tha ici uge mundu akwandikire ndakagwete ritwo ndarakenio wothe wi hawone nginya ona ndarakenio ni muthuri wake wone nginya ndungata aya anabii apostle teachers bade kuna ndo thaisi mageheo chance masagoro rengi matingicagoro cio menake mundu angeheo chance ati twakwa chance yake sagura ndagicagura Mero marera-ini ungiuka go hetukitwo shua na niwe mwena wake tha ici pole ni gukwira ma ati haruga ati hau githima giaku kirorathimwo nawe ukenagire mutumia wonini waku kenagira mutumia wonini waku hau niho athakarite ta thwariga ya mugoma nigwa mutumia waku ko mwonaga uthakarite bo ruga tiri athakarite mutumia waku niwega ko mwonaga athakarite tiga utindo kionaga ria nginyo mathakarite ona waku ni athakarite no ko ti muthakarie simple athakarite ta thwariga ya mugoma akagira ta gathia ka mugoma shalalala na gathia nta na gafuri nginya gafuri kanini akako tuthaka akagira uguo ti imagine ukira mutumia waku uguo othire kana umenja
Athiriri. Ndikereria tiga kona ciene hau hangi aruga atia. Asa no gũthoma haha no gũthoma. Asa. Baruthi ni Bible. Ini no thoma maandiko. Githĩ baruthi thomagĩra maandiko. Ni nĩ maandiko njugaga. Basta nĩ ũngĩathomera haha kũu kũngĩ nĩ ngũthoma. Haya gĩtũthome. Thoma. Kĩiganagwo nĩ nyondo ciake hĩndĩ ciothe. Ati coka ringi hau. Ndigwo na ũnjĩre njokere. Ke tome tũũrie baruthi. Nĩigana matigeragwo nĩcio. There are so many today. Ona ciana gũkũ ũguo kana kĩ. Na nĩkĩo andũ mathiaga kuona nginya video. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ndathire handũ hangĩ. Guarwa. Ndekora nyamu iria andũ magũraga. Ici cia gũthondeka nginya na ũguo nĩgetha kũnenehe. Cia gũthondeka ona cia gũthondeka nginya gũkũ. Ndĩraciona. Rĩrĩa kumbe ici cigĩte market mũno. Ũrĩa andũ arĩa maraciendia. Ciena demand ũguo. Na dada ũcio nĩkĩ? Dada ũcio arathondekera gũkũ nĩgetha hĩngĩce andũ gũkũ. Wewe ciria ti ũguo. Andũ arũme nĩ maramenyekana. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mendete icio. Na nĩkĩo mũndũ maruga mũhigano nĩ cia gwaku. Ona ciathondekerwo ciagũrwo kĩndũ gĩa gũthondekwo ona ciaramio o ũrĩa ihana iganwo nĩcio waheirwo ĩni ũguo ihana na tiga na ici ona tiga ũguo nĩgetha wiganwo rĩ aboririkane athakarĩte ta thwariga ya mũgomba tiga ũguo citanagwetwo rĩ wamba kuonio nĩ mũthaka nĩgetha icoke igwetwo tondũ ũngĩakwo nĩ mũthaka no one cia mũndũ ũngĩ na nĩcio ona kwanja athuri rĩ ndũmorie mocionaga gũkũ ũkoraga mũndũ ekĩte accident barabara ĩni ndararĩ mũrĩu no amũnyũrĩte cuma ya Kenha. That's it. Nginya Kenha moka makamũri brother hau kũmelewa tunaona uko sawa nduri wakorwo mathaĩ ndũrĩ na record yes tu matirahota ku understand nĩkĩ ũronire nĩ ici so koguo in short ri Ngai ndaruga mũgĩe ciana nĩ ũrerwo wĩkenie nake nĩ wega wĩkenia ũguo nĩkĩo mũini oigire mwana nĩ kĩheo gĩũkaga that is after wĩkenia. That's it. Na nĩkĩo tuga nĩ wega rĩrĩ we ũrahikania na we ũhikanĩtie nĩ wega oya mũtumia waku mũtware out timwĩke na wamenya he andũ megũcenjia kumana na topic ĩno kwanja haha twagweta nĩ wamenya kwĩ mũndũ ona ithe ũtirĩ handũ yarĩtie ũhoro wa maitho ona kwanja mũrekanĩra mwĩhĩtwa na maitho tondũ maitho nĩ mũthĩna ndũgecirie atĩ nĩkĩ moko mahutagia kĩrĩa maitho marona ũmũthĩ ũyũ kũngĩũrio nĩ andũ aigana marenda kũhingwo maitho matikanone tondũ andũ angĩ no makũrie thĩna nĩ maitho pastor thĩna ti ithuĩ ma nĩ maitho baruthi onako no ona rĩ maitho matingia kuona tombe tũri baruthi tarũ rĩ mũndũ ahĩtũka baru dada angĩhĩtũka haha rĩ ũyũ wa kanitha angĩhĩtũka handũ ũngĩona dada nĩ ahĩtũka nĩ nguona that's the point thĩna ti kuona wona ũgwĩka atĩa no kũrutirwo governor Ngai nĩ thĩna na kuona pastor andũ angĩ makoma hana magerio baruthi tarũ ũngĩhĩtũka handũ rĩ thiĩ Mombasa kan adora mo muri mũranjigua meone wone mũndũ agĩikara ũguo tamaka magerio agĩikara ũguo na ndona nginya ndande gwĩkĩra ũrĩa kwĩracoka ũkakaikara kanitha haha mbere mũhunjia ndũthiĩ mũhunjia ũrĩa maikaga kanitha haha mbere na ndangĩikara na kũrĩa thutha aroka kwanja acereirwo nekĩrĩte gakuo nginya haha na tutore nĩgetha gũtirĩ mũndũ taramũigua atĩ katũringaringĩte ũguo ũrĩ kiugo gĩgatagatĩ arabu akageria kũrutwo nĩ aca haha mbere aroka haha mbere na gakuo karĩkĩrĩte na ndena icio kũu agĩikara ũrĩa arenda That's it. Sukuo we igano nĩ ciaku. Na we ciaku iterona mũndũ ti gũtinda ũgĩcinana na kũu. Cietererie mwene. Rĩu mwene agakora. Na ndeciria hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ mwene agĩũka agakora atĩ. Wahoro nginya rĩu ndarahota gwĩkenia nacio ta andũ. Ĩni tondũ mwene rĩ nĩ arathoma vaci ĩno. No rĩu nawe waneanĩte. So inyuĩ mũtira mũgĩciniana tiga kũneana si preserve nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũgakũhikia tiga ũtinda ũgĩtĩkĩra kũhutahutia ũguo nĩkĩ ndũcigĩre mwene
Amanya mwena ni arathikiriria. Tigo guo ona mwena mwera ifu nake hau. So no wega ni huthuka ndo gwikenia mugakena. You enjoy. Aria mahikanĩtie. Ti aria ti aria matahikanĩtie. Ti aria matahikanĩtie. Odo si for procreation. For procreation. For procreation. Yes. Nega aina hati mundu faruthi toyi. Ni njega ntando kore ciana. Yes. Na ngene ugire be fruitful for mutu. Nike mutiga gikenie. Mwathiri mwage ruciaro. Rekio karirikanago kana karagutua. Koneka kwina kana karagutua. Tiga ruciaro. Na no wega kugia ciana. No gia ciana irio rahota kurera. Nike ndo wakigeni giciana utekota kurera. No wega mari kumugite and subdue. Na we debate fraudi aha ne ndemea ani muri sotheria na ndagitari. Me to no wega kwedu mugaga ati ni ati gwika primary ni mehia diga family brand. Asa to gwika atiriri tukurehe ndagitari haha na wikare hau. Tukarora mandiko ndagitari nake akaria. Tuduhe basi mwe twathomire tukiona. Yes. Citigwetete direct. Yes. No interpretation. Yes. Ni iratutariria ati hena undu to ucio wari komendago. Onokorwo ndithiite direct. Tatu fraudi otwaria ri. Ciana ni muthage na mutoria thiri. Umenye the context ya guciarana. Context ya guciarana. Ugutoria atia. Gaida na kwenda njira ya gutoria. To ningi no wike ati uri mundu gwika ati. Wega gutoria. Wow. So number 5. Number 5. Kogo tuge ne hoka no murandika. Yo ndiga tina gerikira muno. Tandu yo ati mundu takio. Number 5 is for oneness. Oneness. Ni murehaga hamwe. Ni murehaga hamwe. Tomorie. Ne topic cigana ciana thie ku discuss ro bedroom. Muhitanetie. Eni. Oneness yo yoka. Mukarigana ora muhitanetie. Doria muthuri ona regeta kuruta kiwanja. Githiagira haha. Oneness yo yoka ri wega. Gucainire feki. Pini ukayana pini. Ne haha. Ona ngari we ngioya. Ona burotire ikawa ngwereri ne hafu. Tireke ndiragura ndumira passport pini na photocopy yake basi. Genesis 2:24. Genesis 2:24 yugete atia. Ndingira ho. Tuthomera hau fraudi. Na ithuĩ tweraga maandĩko mũno. Nĩ maandĩko. Genesis 2:24. 2:24. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Acio erĩ. Yes. Mũndũ ũcio na mũtumia wake marĩ njaga. Na matiaconokaga. Thoma basi na basigana. 20 odathoma 25 24 giki nikio gitumaga mundu murume atige ithe na nyina na nyitane na mutumia wake nao magatuika mwiri umwe magatuika mwiri umwe ko mutuika mwiri umwe ko nito mamutuika kindu kimwe na by the maundu maingi ri haha na no wega atumira murathikiriria ti kuhuthira ri teitharaita ati haha ru niho uri herithagiria muthuri na no wega tuge atire faruthi ndina kesi nyingi ndina cio ndiracufu athuri onoko ndiria kiuga ati guo nigetha mumagenja maruma nja ni haha ni maraga oneness ino ati nawe riri ihenyo ritegaga uritari mwe wiki kana mweri maita maya kwisha na ni mutumia urauga kana goka we no githithie ugotiga wira ucio no ndira makire ndiko ici ru nginya atumia ni maraheta funjo muno athuri ni maranoga maruga ati ru ni ndi muno guthiko hota athuri ru ni ukiria ni maramarugira wega aya baida na no point we eni point muthuri aga kuria hune weturo muhe ya mucere age kunoga na ketindi agiteta muhe mucere nawe uturi utetete muhe nyamu ici ciemenyura ciitagwo ndu sokera hau muhe spaghetti umwiri umuthi ndu igatucenjie ka diet nawe uturi uherete muhe chipu na nguku turi mwacererwo o chipu cio na nguku no gwa gutwara haria no by the way reke de mwiri no na iri ciriagwo ihenya iciriagwo ihenya cirehaga resort cia ihenya yes oguo mukuria ihenya ona kuria no gwa guthie ihenya ciko ihana oguo na iri cio by the way thika na ihenya muno ona kuria gutiri ati ihinda ya guikara ko
koguo atumia magĩteta haha hena gĩtheri Ĩĩ. kĩrugĩtwo wega na ndũma na hena ikorobia Ĩĩ. ũcoke ũreherwo mũcere Ĩhĩ. gĩtowero nĩ spaghetti Ĩĩ. I mean what are you doing wewe kĩhiko-inĩ kana wokire gũthaka wĩna bata na mũthuri na ti wena nĩ waku So koguo na bũrũri rĩ nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ ta thoma hau Genesis 4:1 Genesis 4:1 hau mbere Genesis 4:1 ĩĩ Genesis 4:1 riga atĩrĩrĩ nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake Hawa yes nake akĩgĩa nda agĩciara Kaini Ĩhĩ. nake akiuga atĩrĩrĩ so bũrũri kiugo kwanja kĩrĩa kĩthukĩte hau rĩ ya gĩthũngũ kwanja ugĩte niu akĩmũmenya kĩonana nake akĩmenyana nake no kũmenyana kuo kũrĩa rĩ nĩ kũrĩa yakone hau nĩ agwetaraga mũno kũrĩa konana na kĩmwĩrĩ kuga atĩ nĩ kũmenyana nĩ mwamenyana na njĩra ndĩ kuguo ũrũmwe ũrĩa kũmenyana kũrĩa mamenyana makĩgĩa kĩrĩa na kĩrĩa tũmajoke hau nĩ rĩrĩ nĩ kĩũria ndona mũndũ ngĩakĩũria na nĩ wega tũklarify hau auga atĩrĩrĩ what about Farothi nĩ mwahikania na mũndũ na kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ mwaga mwana tona bata ũmwe wa gũkorwo mũkĩonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩ mũgĩe mwana no kwa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ mwahikania na nĩ aga mwana mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũmũte na kĩci icio nĩ nyingĩ mũno nĩ ũbatiĩ gũthiĩ gwetha mwana ĩ ĩtandũ Farothi ũmũthĩ nĩ wahikia tatu Farothi nĩ we nĩ wahikia mũndũ nĩ aga mwana ũgwĩka atĩa mwaka wa mbere wa kerĩ mwaka wa 10 wa 15 nĩ ũkũmũte ta ũndarĩ na mwana one dina cases icio nyingaingĩ we that's it maita maingĩ and most of the cases ti andũ aingĩ mahotaga gũkirĩrĩria we kaba twarie cararũkũ ti andũ aingĩ mahotaga gũkirĩrĩria na maita maingĩ arũme nĩo maremagwo nĩ gũkirĩrĩria even without knowing kana nĩwe ũngĩkorwo na mahĩtia now tareke ngũrie mũbango wa Ngai nĩ ũrĩkũ tondũ rĩrĩ Ngai akĩmũnyitithania rĩ he knew we nĩ oĩtie atĩ ndoi no nĩ arekire mũnyitane ona Farothi tũbatiĩ kũrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Biblia kwĩna cases ta icio case ta icio tũnacio Ibrahim kaikaria mĩaka igana atagĩte mwana mĩaka mĩingĩ Isaka ĩnomenya Isaka maikarire na mũtumia Rebeka mĩaka 20 matagĩte mwana na mandĩko mũgĩte tiga ũguo kĩrĩa kĩmakagia mandĩko mũgĩte Isaka nĩ wahogera mũtumia agĩe mwana ti mũtumia wathiaga prayer center asa ũrĩa athiaga prayer center nĩ Isaka akahwera mwana mwathani mũtumia wakwa mũhe mwana mĩaka igana kĩbaũ na we ũreterere tatũ nĩ wethire kangi na nja na nĩ tatũ Isaka twendira ndaumire haja gwetha hata ona Jacob we wenyewe rĩ tũrakiona Rachel nĩagire mwana tiga ũguo ona gĩthoma Zakaria ndungata ya Ngai rĩ Zakaria na nĩ kinya nĩ yakuĩte ngoro biũ nginya ekaga gwĩtĩkia ndũmĩrĩri kwenda makĩria akũrũ na ekaga gwĩtĩkia nginya ndũmĩrĩri ona tora ũguo ona haha erikana no menya tũtingĩa mũno tũtingĩa mũno tondũ no menya erikana nake akĩrĩ na atumia erĩ erikana na atumia erĩ koguo hau tũtigũkĩenda koya mũno tondũ tũbatiĩ atĩ gũkiuga atĩ tondũ rũa nĩaga mwana tũhikie mũtumia ũngĩ tondũ mwahikania rĩ by the way mwĩranaga atĩ harĩ kĩgongona-inĩ kwĩna ũru kana kwĩna wega mũgũtũrania handũ hau kana nĩ mwona mwana kana mũtiri then no mwĩtĩkĩrie Ngai tondũ nĩ tũrona andũ matagĩte ciana Ngai akĩmahe no mwĩtĩkĩrie Ngai koguo kuga atĩ nĩ mwahikania na mũtinagĩa ciana ti kuga nĩ mũtibatiĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ti kuga atĩ wethe mũndũ ũngĩ aca Farothi niĩ ngĩoĩ mũtumia wa ngũrire akĩnja mahikania na mũthuri akĩmũteta ũrĩa na mwana no hika kũndũ kũngĩ akĩgĩa that's it ĩyo ngĩmũtiga akona hĩndĩ ekwendaga kũgĩa ona toro ũguo Ruthi magĩikarĩte na Harũni ndagĩte mwana no mahike na Boazi akĩgĩa mwana ĩni so no wega kũmenya atĩrĩrĩ kirĩrĩria mũndũ waku wĩhoke Ngai mũhoe na Ngai amũrathime na kana mũthuka nawe mũtumia tiga kwenda gũthiĩ gwetha mwana na nja Bible ĩtaragĩtwĩra ũguo atĩ wethe na nja aca gũkĩgĩa thĩna ningĩ kana kau Farothi goka hĩndĩ mũndũ hĩngĩcanaga noko akona tigako gaka wow ũndũ ũcio ũngĩ Farothi na wa bata mũno nĩ is a way of generosity nĩ njĩra kuonania inyuothe nĩ mũraheana mũrĩ erĩ generosity we nĩ ũgũtũthomeire hau generous wĩ generous nĩ ũru mũno nĩ kuonania wĩ generous andũ motendete gũkorwo me generous he mũndũ ndamaka haha yes thuri maremirwo nĩ wĩra atĩ thuri maremirwo nĩ wĩra nĩguo mũgweta rĩtwa ndũkagwĩte Farothi oiga atĩrĩrĩ
waku ona ngiria gikwa na marigu tuonaga maita mere wiki na ni guthaitha na ndina madau maganja ni mere wiki na ni kumuthaithaga otho no hakona na kiria no hakohe na tundo ona torugo menya njegia guku meci hakohe na tundo igano tando ikoro na to uguo maithe no wega twitikanĩria andũ haha na ndienda gutetera muthuri ucio no tugie ũndũ ũyũ ha muthuri turaririe nake ona ti hindi mwe tene okire Tuesday akijiri ni pastor ni na case ndienda egiete muno na case yakwa ni imwe wira uria arutaga ri aracenjia wira ucio ya acenjia wira ucio athi kuruta wira ungi wina hinya muno koguo wina minoga muno koguo muthuri uri akinya muci muno ni tando wira uria araruta akinya kuria ri na kimutumia ri amwetereire na niragibatara muthuri ucio na ni munogu muno ri ndarahota so ti ate ndage perform no ntando minogeria nayo ndage katia na toro uguo tatu muthuri okamuci na ringi ne gubataraga mbeca na ne athie kure na kwa runda ni aga mbeca no menye muthuri ate na mbeca guku ni kuhingicanaga muthuri atari mbeca ni kuhingicanaga na maita maingĩ stress icio ndego kuoni uguo ndukumenya ya umenya ti tatumia ni maragia athuri matiaragia kana ringi he ndiri gwikaga ndiri yaga kuhia ndagiuka ndangihota undu so niguo kuringana mundu uyu ni niki kiratuma so tutige conclude tugatiri ndahotaga to ringi ena stress ringi na ni bia ringi na wira uria arutaga na taru uyu tuka murire ni mwega no na ti kuria moraremo ni kuria ni program no yo no program to no ni meri ti ndarahota no ni kuria matari maingaingi kuria matari maingaingi Benny. Oye. Undu cio gibaro koguo na ugututhomeri haria tuthomere baruthi hau. Akoni ndo wa mbere ithano mugwanja ithano. Ni wega it is a way of konania you are generous. Akoni ndo wa mbere mugwanja ithano. Mugwanja ithano. Nigetha ni ngorora kunda kiria. Haya, mugwanja ithano. Iroiga atiriri tigagai kuimana. O tiga riria mungikorwo muiguanĩire yes naguo gukorwo ni kwa ihinda Biblia ndirenda ihinda ati iraya ndirenda muikare mwikora ha muno aca na ndato uguo muiguithanirie ti unjirage ati weri ati ahe ni tuiguithanirie ndio amene ndambiri fasting utagujirite ekoro murahita deti hirio tutiaranageria maithe ndumorie ona mahitanĩtio ndu ugithia na mbere ini okay timesie maingi haruthi ukoraga ngwire kwaja atumia kiherithanio ndikiriria haruthi athuri mathukire maya niguo ni muhitanitie no tondu niguo ukamo karumarumu wau pastor maundu macio menyeire ngitwana kesi icio ndona riu wewe tatagira nake ndona kesi icio niguo tando atumia mara mwe kora mutumia akomete na ke jeans kwaja kiria kwaja kirumu pio kina kinyoro kiria kinene kwaja gikarorio na thutha wewe unatagira na kesi die taria ngero wewe umenyeire kwa wewe baroni pastor akuga ihe ni kesi iria ciukaga deliverance yes there is mono abuli no amenya mathira maria tuheagwo ri mange ndungi ma avoid na mundu ucio rakuhe niyo we no woko matatu riu ta imagine in a case ati ndungihota gwita muthuri uri oke Tare hau niho maundu ma wendo maritohagira yes he case ungireherwo na ndungihota gwita uria uracukwo haha okay especially such a case ya kitanda na imagine mundu rume oke omwire ati ndabahoma mutumia muthitangite no borothi ke ngwireru haha thaici ni korario no na histori nawe after kwaria ati thaici ni twarahogera macini ngina ndo makiria kibao ndirahoera macini cia rahoke na ne atumia mathikagiriria hone juni matuthikiriria makirira athuri yao ndiukora kia basi hore macini na tuciarahurite borothi ndugetekerie kihiko githuke reke tuciarahore ini riu ni araria na ni irarahuka Regina David ndiyo auga basi utumie ndete kade ati twendete basi yo muno ero to baba Regina David kwaragerera kaundu kariku
wa kuhutia no icon hika ni tuka generous tuka generous yes tuka generous ondo cio ngi it brings comfort it brings comfort na ha ni hega na ni ngoda mundu wothe uranyita haha hathikiririe mutandu katome tuthome thiini wa Samueli wa Keri 12 Samueli wa Keri 12 haya yeah muhari wa 12:24 yes iroiga atiriri hindi yo Daudi akihoreria mutumia wake Bethsheba agethie kuri we na agikoma nake akihoreria mutumia wake omenya niki gwathite na mbere o ni Bethsheba already mwana na yakua uria mekugite so amenyire njira ya kumuhoreria ni guthie kona nake athie akimuhoreria na njira yo so na witikie niguo ri nona ni akuirwo ndera wone nuki ni mwana wa mukwira handera cuthuriria ora Genesis 24 Genesis 24 Genesis 24 muhari wa 67 okay the same case yo 67 haya iroiga atiriri nake Isaka agitonyia Rebeka hema-ini ya nyina Sara agitonyia Rebeka hema-ini ya nyina Sara akimuhikia ni undu ucio agituika mutumia wake na akimwenda no igwa agituika mutumia kana tando kero matuika atumia na makakwendwo akwo ni mutumia ngania no tutiona hata matiendaine no ru hari hega ri ni party ya kurikiriria nake Isaka akihoreria ihoru ria gikuo kia nyina nake Isaka ino roiga nake Isaka akihoreria ihoru akihoreria ihoru no hau geni uguo akihoreria ihoru ndiki horeria ihoru atia ndiki kuokia mamu wao already so agi comfort ihoru naki tuona David ri ehoreria naki na kona na Bethsheba akihoreria what about Isaac akihoreria naki so he comfort yokaga it brings comfort nikitona andu ria thini Biblia marehoreria na njira yo koguo no wega no njira gwi comfort ina ni wega gwi comfortaga it's not bad so ndo cio ngiri no bata muno ri na twathomire hindu ingi baruthi ngikona turikire muno twathomire hindu ingi nere he warmth yokaga he warmth yoka he urugari utokaga we wiki no wega tondu twathomire hau twathomire maundu ma Ecclesiastes chapter number 4 verse number 12 andu ere ni ega ukira mundu umwe niki tondu ni mekiranaga urugari kwina urugari yokaga kwina urugari yokaga heho ndingikuhura we bas so another thing faruthi na no afata muno na improveaga toro sleep by the way ne improve ndiki faruthi ugetekera nige yoguo wata hau torero ri hari jina arauga ndende ndire faruthi netekera na ihenya muno ati na ni mano ya toro ne improveaga toro pio ya toro kebo utangikona matuko maria mangi ogethi o kundu kuhingite murango no urari bani no yoko hingite murango atandu no kota hingite murango ukore murango cio wakoma uguo na ndukuhingwo he gatorogokaga na no mamenya he gatorogokaga he gatorogokaga anyway so no ndo wa muico faru tukirekereria ri it is a way of exercise ni exercise wow ni exercise ungena faru undu wothe urathigira niguo ni exercise exercise ni exercise Tadia maundu maigana twamarĩkia baruthi o twarĩkia nĩ megũtaraga tũkwenda makorwo me maigaingaga wanyita maigana wanyita maigana anyway wow that's good baruthi hena ciũria renda tũcokie baruthi ndatheka haha nĩcio oiga ũhoro wa mũthuri oiga mĩaka 50 ti mũkũrũ wa kũremwo mũhe irio cia ũndũire na tũmĩario twega rĩrĩa mwĩ nake inyuĩ rĩ ona mwĩhumbĩre ya tũkuo twĩho aya nĩ wakĩmenya nĩ tũrĩ utaona change nĩ gũtarwo aratwarwo ũrĩa ũkuga mũthuri wake nĩ aremirwo nena point by the way yayo point njega we nena point tũigua rerwo atirĩrĩ
eka 50 ti mukuru wa kuremwo muhe irio cia unduire tumiario twega riria mwinake inyuere ona mwehumbire ya tukuo twiho wakimenya ni turi kuta ona change kuri ndu mena experience mateithania guku ma share experience Kiwa atatu ndo gaje basta te ugaguthina niki ni ndauga oguo niguo kuri that's the reality calories ni huthikaga hau ni exercise by the diweka research ni kete exercise yes ona ngithia exercise yo thiginya gym ithe nduthiginaga ini bas wani sai exercise una gukira andu matabataraga gym ini uri andu matabataraga aya kuri andu matabataraga ini umuthi ona kitambire sai fatara tu guthie gym Eka ngwa kuri yes na hekiuria nyuma nakio ndiga yes ni boro thi ha nigetha njokie kiuria hekiuria kia riri niki kirora kiuna ni nguragia personal ngodaga tukirarifa iri andu giathie kumutindirikanie anyway no gigugiuka hithuru kiuma kiriko anyway adegiririkana kiuraga tu nawe wathie ngaririkana ije kuria by the way ukuririkana o riu ukuririkana riu but he point ya gwetohana ni agenia muno tado ni agwiciara tuturithio point yo turaria haha ngai akiumba Adam na ni ugatugio ndamombite na nguo Adamu na wa maikaraga matari na gutiri kindu kiuru faruthi na ki affectaga nginya ndu turaria ta gukorwo tari open mundu ucio ungi tando ngai endaga matari uguo no imati kugu Adamu ikara kona awa oguo hana awa kona Adamu oguo hana o muthi andu magikiranire nguo na mekiranire nguo mathaa mothe mekiranire nguo na ucio wagweta horo nguo ici ri thini wa Biblia kuna category cia nguo cia gwetetwo handu hare koguo no wega akoniona piu maundu maya ni uramabatara ri nginya mwikire ni uramata ni mwikire to nguo ici physical mundu no akorwo ndagwikirire nguo no thini waku ni agwikirire nguo kiriko muriukire wow I wish muthuri wakwe muci aigue ha guthi out athuri magi utwara atumia out warikata nona atumia marearia maregire gutwara atumia out Fano tugire ati hindi mwe tore haha na ugithoma verse yo thini wa Genesis 26 Isaac ni atoraga mutumia wake out ni kuri hendia monago no muthamaki magithaka na guthaka ni kuri mathakanagia ri twagithomete hindi twatwacothereirie ni kaida akiona akithaka guthaka go kumarathaka ri goko ti kwa brother na sister akimweke mutai kocio kare mutumia ta urio ni magithaka na ti uguo matiere nyumba tondu angiamonire uta imagine uthakie mundu ene uguo akoro haha ne hotire kuono ithako riri tiria no nginya akone no wega umuhikania no wega tiga isiria sine sinyumba thakanagia hindi ingi thakanagia i ukomukukunya ona ciana ikenaga ciona mugithakania ara tongo faro no nginya he maritwa mangi ungihuthira nyumba ciana ikaigua mucio ni uri wendo afuti go uguo thena na mene ki no kuma Dithemba nginya Dithemba mama nduthiaga kautio na kamwe Dithemba nginya Dithemba ta mere ni kuguthia gwa ukito andu ana matoi arume no mamehangirie na mawira matire na information ya kuria kuguthia mwekega surprise kire kundu mugethi surprise kora mundu agutwara uru mutithie musuhe hamu oguo gurikana hetwa thiete hani muni ugekuri ko togesuha kumukuita kare go mugesuha oguo ona ngikihingizania hane ta wagwa isi no wega thia utmwarie mundu maya arafu kwina utinga no mota muthithie na ciana na irie cio wa utikando agwiki atikire ona gwe kundu guko gwe kugayani kwa ciana ni guku kwanye ni guku that's it na by the way githoma roboro story manire na ti Uhuru Park ni ndiga gutigathie Uhuru Park baro metigai matharau macio ni matharau ciana cia primary ciroka cikuoni Uhuru Park na KICC Wena jamani na yana gukunyirira mutumia waku wa mutara kwa Frodi twarie ma wendo ni uri thogora ke twarie ma wendo ni uri thogora to spend nega
ikaga tiriri uga ici kibaũ ri nĩ ciendithe bari tondũ mũtumia wakwa agĩkondora spend na mũtumia waku ri ũspendaga nau tarĩu niĩ ndĩragĩciria tũthiĩ na kĩrĩa vacation nĩrenda kũmũtwara vacation that's good that's no you barothi nĩrenda gũtwara mũndũ handũ hega that's good na rĩu barothi nĩ wega rĩrĩ kana no ũrathũkũmĩra na toguo ũgakua irio nĩ andũ angĩ mũtithie mwĩkenie ndũtware mũndũ waku out na nĩkĩo ndiuga ndaregire we mwenyewe na ũrathikĩria haha tiga kwendagwo nĩ mũndũ barabara thiĩ twara mũndũ gahauti mũgũrĩre kahũa ta gaka aragi wega hau mwĩkati at least nĩgetha mũndũ mangĩ magĩrĩre. Tachokia kitu hiki pastor. Yes. My question is, mzee hutoka nje sana. Ako na wanawake wengi. Ameoa bibi mwingine lakini hakuangi na kazi na wife. Umembembeleza, umtolee nguo zote, umuguze anaruka anakuambia uachane na yeye. It's been 3 years tangu hiyo tendo. What is the wife mutumia gwona gweka atia? Baadaye niwe gafaro twiciria atigiri. Muthuri atano majari nikigeto mumeja. Itaru digo expect. Muthuri karahanda ikaini no rucio maja. Kireke tuma mundu ucio au meja. Na ntugite ha number 1 agikorwo mundu ucio na muthingi mutombe twambiriria hau tondu kuri andu me mithingi miuru ni kuri andu mumago thutha ni spirit of rust ko na rust no tuma mundu ucio meja. That's number 1 mundu ucio no meja regi ko na makugwithania kana rigi toguo turauga ni erakirwo vikwazo tondu he mundu turari nake ajira we ni umagaja haji ni umagaja kana hida na umagaja no kire ajiria umagaja ri ni kitumi giki ndandu mutumia wake number 1 mutumia ndendete number 2 ri ni amukira vikwazo aturu ni oguo muthuni enda kuruta wira na mutumia mwira ni oguo kana mutumia wetu ni raigwa ruo ndu ni igwa ruo ni oguo that's it no ka undu ka kugiriria tu that's a point so kabisa na ni kwenda maumagaja ntando wa peer pressure wakora aratake na mumagaja na ru ni tando aratake ri ni araumaja ko no ginya tugeba komenya atiriri niki kiratiriga mutumia oru he kindu akita kamusamani ore he kindu ngena takira mutirigia tigiria muthuru ni getha umeja to ndigwe cira umira njoro oguo ru oko ni umira jama matihetanĩtie ri ni hotuga no kona muthingi he muthingi family kona muthingi ria for example aiko kundu kona hike tumia ingi muthingi ucio ngea kuhoerwo niki tungira mukihikania ri no gakwita kamusamanio ukona atiriri na ndogire barothi twaneta kamusamanio na my wife tukaro gwitu ko hana atia ko hana atia tando uria mundu ucio kwao muthingi ucio wakwao no kuri ogituma mundu ucio ndakarugamia nginya kihiko ukora ndaiganagira na mundu umwe haya that's mundu ucio toko na so ties toko mukihikania ri ona mambe toko na andu angi na ndagire na time ya kwamba gwitithukania na andu aria ukore ginya andu acio no marathi ginya kona nao so kuna so ties ni haga na toro uguo no ko kwe bara ya kiroho no ko kwe na maroho matenda kihiko kiu kirugame na maroho maria mangioka kundu kuria ri no matuma mundu ucio umeja ona toro uguo barothi toko he kiroho gikiuka kwa mana mundu ini na kiroho gikiuka mana mundu au magaja ya kihiko. Okay. Yes, so no dosi no hagero na gaira. Hena kiulia kikirito ha. Uliuliza pastor, watu wanafaa kuacha hii mambo wakifikisha miaka ngapi? Ate? Andu magotiga kuona na kimwiri ri. Na kinya miaka igana. Barothi tuge na uhoro akire Bible ndiaritie. Bible ndiaritie. Bible ni quiet. Bible ni quiet. No Bible ni quiet. Tuende kabisa. Ngurigana na individual. Kurigana na individual. Tan ona so. Barothi ndirona guka. Ndikoda ukiaria muno ii. No he kanya mukara turedi. Ndika ni konete. Kada ndo yura hahura andu. Okuga ati ni ngugweta mundu wothe tukoretwo nake na gatura nginya atwo igana rimwe ni akumagweta maritwa aria othe magaruta ki riu he mbica arekerire imwe ri imwe ni ratumakia muno tondu rekirire guka Avundi kana ta mbica yakirite na guka mwe gutaragiri hatu ndio nata ciga no broga igana na nimekirite ya mbica ngadira nginya ya guka ri henayo hena guka Ruu ateri ngai matuini ruu barothi roria niki guka niki areka hau ko ona guka rari okuo ayage makageithania guka no mugeithania uguo muthuri ri kwaje muthuri korwo active athuri magama dia tiga gutuika active ri ni uhoro thikirekera to mathigo ni riri ni tete ni andu 70 mena miaka 70 na no marenda kuika
ni anake mutume twaina kwa ana 68 naenda mundu 16 naenda mundu koguo no active no active haya kabisa kiuria kiu kiaga we wahika we ri ugetikira gutigira ha katari kuika mutigithukania riu we ukonjuragia kiuria giki kingi ri gwiciria ni wega woe namba ya reverend ni yathi atariirie woe namba ya reverend nigetha muhote kwaraniria to be much better nigetha ku advise accordingly yes wow kitokinyia hau kana he kiuria tutanacokia giaku utigera kuma hata coketie kiuria no to ni auria kiuria to cokia kiuria ko konera cokia kiuria thina thina tumucokerie kiuria kiu tukiuma hau ha tukuo ngwiciria nga hena thina hau handu gwikira tukuo seductively ngwiciria hena thina iko shida farothi na ni ngwenda gwetio ndu uyu ni ndia memoria honoku ndia memoria honoku piu no tiga kurehe honokio nyumba ajira gitagiriire na farothi no menya taru he muthuru anjirie wega muno na mathini agenirie anjirie muhunjia ndirumire nja kira kindi ni moga makajira ne ndirumire ngimunya nikigumenya anjirie ni mutumia kwa number 1 ne muratuthia utia karega ndamugura guo cia uti akuga ni muhonoku arafu gwakinya mucie ni nginya ndi mucerere atora mahoya hindi ya murabatara ati guko niguo murathaka niguo urigwa mutumia aretie na thio kira tigana kira kama wakau aburugire muthuri warugira muthuri ri coka wari na thiomi koje kuingira muno koje ni romenya thima kwende torite icio kigo matuine zabe mahoya-ini no hoya muno takora ragu ke hoya tigo guo murathie Sunday soga muthi ibada nginya mutumia ngikahoya rwimbo ya ni ndenda kwina rwimbo ngikena kiumite haria so no wega at least ri kwina guo tarugithia utira tengero we ni rwangurire hindi mucina ukirorera we nderi mayof iyo enjaga nona turi kiria tukuo tutu mekiraga igitiguo ne kiria cia thiini ni no ni turona menjaga tutirona menjaga tandu iyo ni occasion iyo ko oguo na occasion ya by the way yo ni nguo ya occasion ya ni nguo ya occasion iyo na ndari sawa no wona kono mundu cio no ma na ni rongu champo raruga kona kinyari kona ma ni mwena ni eno ni ya mithako no ni ya hau so nguo ni ikirwo haria he hayo jeans tiga ukoma na jeans afu ko muna muthuri ko uri na he ngiria turiri he ngiko ikihana kinyau tagwa pajama pajama tigira ciana tukuo tuhuthu kwaja kwaja we kuwe wiki na muthuri aroka niki na no inyu mweko ati ona thuri mero matuike romantic athuri matuike romantic matuike romantic ema kwaja thuri agikuyu dictator sasa athuri agiko nama ni ndireteka niro gubaruthi no riu ri kiuria ni kimwe ungikona wetirio kindu andu naruta hau ni ho thina atiru hii ni hongona romantic wagagira hau tondu riri ni uthire wagambia ukwitwo ukena mutu wakora arakarite afurite wanatuika romantic ha atiriri mutu no agire no uke ugecima iraga ukina muthiri tele romantic no agena stress no anga ena stress kana ndumuhe no korwo muhete stress kana ko na stress cia wira na no agwo ne kwamba ku identify tondu riri muthuri agwo ne gukora we mukenu na agwo ne kuingira mukenu ugagingira atari mukenu ri no we uma mukenu ri tiga kwamba ku judge muthikiriria tondu uma gucariria ki family alafu romantic ni two way ogithoma roboro Suleiman ri Suleiman aratari ala describe modo wake uri hana juri yake hana te tomago to hana tia ona ginya kamudaru na keni Solomon nake kamudescribe yani maracenjania uguo baragwiciria riri ndigire mari selfishness akoro mutumia muthi ni mukenu yes na niwe waria mbere rucio ningi muthuri oke murakaru mutumia arie muthenya ungi akoiga atiri aka leo ndiriaragia guku tie guikiria wendo moko niki no wega riri ni kifurothi gugathi na atiriri okoro uyu ri umuthe ni ndikuo ni riu ndina bato ndenda kuhingirio ni ni ndiraria muthuri ndenda kiria muno nake muthuri niwe mutumia ndararia ni wega aiko ono kondo no ndo cio ri wiringiririe mathi mutumia ni agwo ni kuria mundu rume ki mutumia ni kuria muthuri umuthi kwina kiria atia kwina biai
Barothi Mutumia nĩ agĩrĩirwo kũũria mũthuri kwĩna bibi yayo mũthĩ. ndina kiuria nĩ ha wandĩkĩtwo BBI ya mũthuri wike. Ona by the way ũngĩthoma thimũ ithano ũngĩthiĩ tũmĩciĩ tũingĩ nĩ ũkorwo discussion ito. thimũ ithano rĩ thimũ ithathatũ rĩ thimũ mũgwanja rĩ mandĩko mũgwĩte mũndũ wa njora henererie kĩmũndũrũme gĩtarĩ mbuĩro. So Barothi nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ tabatie gwĩtia gũtirĩ mũndũ tabatie kwĩyaria nĩ ngwenda gũthoma BBI ningĩ ndũrabata kwaria nĩkĩ tarũ Barothi mũndũ kwendete no ũrigũ aca nĩkĩ thiĩ wĩikare hau behavior yaku tiga ũguo ndũkinye kũgũrũ hanini ndũkinyithie ũguo hanini kũgũrũ behavior yaku nĩ kuonania ona mũhĩtũkĩre wa handũ rĩ ciugo nĩ irabatarania andũ nĩ matige gwĩtigĩrana hũthĩra kiugo kĩu gũkũroria ku akĩrĩcia ku ndũkeyathĩre mwĩrĩ waku we mwene nake ndagwo nĩ kwĩyathĩra. Ningĩ mandĩko mauga atĩa andũ mekete atĩa matigai mane nĩ mandĩko mauga arĩ Barothi rĩ tarĩu rĩ Barothi rĩ kũrĩa gũthiagwo honeymoon rĩ tondũ gĩkĩ ndagĩthiĩ kũu rĩ na mũrĩ ha goro mũno ũkora gĩtanda gĩthondeketwo wega mũno tũmaho tũthondekete ngoro na na Kenya gĩkĩra ũhaha ũguo gĩkĩra ũguo nĩ cera by the way tũgwe abu tũhwa tũigĩtwo handũ harĩa na hatirĩ ũndũ ũngĩ no ũguo ũkare hiyo goro kĩona atĩrĩrĩ mũtumia ona angĩkĩharo mũthuri ũguo ndũ cio Kenya mũkũ kĩigagwo ũguo ũthondeke ũguo ũkĩigia gĩtanda gwaku kĩigagĩrwo gĩtanda-inĩ kĩigĩre gĩtanda-inĩ ũguo abu ndũige tũmahwa ndũite tũhwa tũ gĩtanda-inĩ ũguo na mweherie nguo rĩrĩ. You imagine mathi bedroom mwakora nguo ciambĩtie na afu nĩ ta ndiji ta kaburimu rĩu igire gĩtanda kĩigagĩrĩrwo nguo ti ciathi cianũrwo ciothe cioka ireketio nguo icio ingĩgabangwo na nĩ ũteire mood mũtumia igagera kwa roima thutha ithaa rĩmwe nĩ ndarĩkia gũbanga nguo ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩ maũndũ maya marĩ gĩcagi. By the way nĩguo tena nĩguo gwatũraga mami witũ mathia makoya nguo ciothe ikagũthũrĩrĩ ciothe ũrĩrĩ-inĩ kabisa rĩu kamũiria kĩrĩa mũthenya athiĩte na karendio rĩngĩ athiĩte tema matiatigaga karendio hakinya mũrango-inĩ ũkona ngai kakĩbidi acoke so nguo nĩ cieherio rĩrĩ ũrĩrĩ nĩ ũthondekwo wega akorwo mũthuri nĩ endete ga perfume ngũra tũndwakora ngari mũ iranunga wega gũkĩra bedroom ningĩ Barothi rĩ akorwo gĩtanda kĩna nguo rĩ no gĩtanda nĩ gĩa gũkomwo gĩtanda nĩ gĩa gũkomwo nĩ gĩtigĩrwo gũkomwo gũkũ na kũndũ kũingĩ andũ mangĩhũrĩrwo mbica ndũhũrwo mbica handũ hangĩ Well, keep saying, Barothi wewe waimba nja ya ũhoro. BBI ni anytime you want, bora time iko. Anyone. Nĩ ma tondũ rĩrĩ akĩrĩ waku. Ũraigua ũkũhoya rũtha mũthenya ũcoke mũciĩ. Kwanja hau nĩ kwenda gũkũ Western mekaga. Nĩguo makĩhũra thimũ ici cia redio ici cia gĩthweri. Makiuga Gidi, ambia bwanangu aache kurudi kwa nyumba. Hapo ndo wale atĩrĩrĩ. Akĩakĩrĩa kĩu. Hekĩrĩ ndona very sensitive haha. Na ngĩonera sharia. Atĩrĩ nĩ guoya wa gwĩtia. Atumia aingĩ makoragwo na guoya wa gwĩtia by the way. Most of the women they don't. Meciragia mũndũrũme no wagĩrĩirwo nĩ gwĩtia. Barothi uliza Reverend kama ni poa msichana mwenye hajaoleka aolewe na divorced man. Ndamenya kiu nĩ kĩũria very tough. Yes. Na gũgĩcokia mũno Barothi. Ona gĩtina kĩrĩa gĩtina wasiwasi. Gĩtina wasiwasi. Haya na bona uga auria rĩũria kĩrĩa kiu rĩngĩ Barothi. Ati ĩkĩhagĩria kĩu. Tondũ ndaigua tauga atĩrĩrĩ kana wega. Kana wega mũirĩtu ũtahikĩte. Mũirĩtu ũtahikĩte. Ũhikio nĩ mũthuri. Now this kind of a divorce separation kuri andu ma separate to matikete ohikire matiabairire divorce tondu matiagerete the right process ugwa acio ni matiganire no ria ringi ona ningi ona uria matiganire ndari ahika riu uyu ringi ni akuhikia so it could be several ways she divorced man uyu ni wega kindu kia mbere ri he mundu ngomba gwiciria o mundu urakuhikia ri adivorcete kahinda kaigana atia tobe tonjiriri hau tando ndungiuga ati mundu ni divorce muthi muhikanie nake na no menyo ukihikira mundu uyu ri undu wothe uroya ikinya umenye na consequences for example tu ni hikanitie uguo auga nena ciana ta ithatu na ni matigana na ringi matiganite mwaka uyu mundu ucio ndage kuhikia ona kana miaka iri
he muire tu rigeta guka kanitha-ini aenda kiuria giki ngo akajira ni muhunjia boyfriend yakwa aina mutumia matiganite miaka igana na mena ciana cigana no mena ndamwire mutukahikira mundu ucio kinya muje nikio nagiria tu twendanite uno meru okwirwo oguo no ni ngiguitheka thiini wakwa mundu ucio niyo kumute ngimura ni urenda iguitheka thiini wakwa nie haha ndakwira ta muhunjia riu ndina mura hata kansora ndakwira ta muhunjia mundu ucio biblically speaking number 1 we menyerere tano mundu ucio ni mundu wene. That's number 1. Number 2, mundu uyu matiganite miaka igana miaka iri ni miaka minini muno mundu ucio no macokanu mangikaiguana ri ni ugetekera wikara mutumia akeri in fact ndamurie kirio kia huthu we ndi uramenya guthio mutumia wakeri ugwika atia akijira Hassan anyendete ni matiganire ngimura na njira ucio na ndamwendete kamwenda ringi na kamucokia tigo nyumba na jikaraga no urehaga ona tigo ugu ajire ne kugera ginya ngari ngimanire na icio no ni ndakwira ni megocoka na mutumia ucio macoka no ngeka atia kijira Hasa mundu ucio agithi ndacokire ringi guka ndacokire rio kare ngio kire murito kagikara gite kwa kenja kurira ni pastor ni ndaigua uru muno mundu uria riu ni arekirie ati ndina nda yake thaisi no turahitanire nake muthonyo ungero kana mutumia wake na ciana igiri riu turiri ku ni ndamura ndingikara ndamurorire kimuria sister ngithi ndoikarire gite kiu no ni nita mwaka ngikwira atia mundu ucio ni magacokanu tondu mundu akona matiga no gakomba kumenya matiganire ki then aikona matiganite itaru kwa roma aikona matiganite miaka mingi aikona matiganire ri uria ni ahikire kesi ni atukire solved ita gitengera kuhikira mundu uria no nginya menye tondu hota kuhikira undu uria na ti solved kuma hau matata mothie bara uria ukage ku au kacina gacirekia pa hoine kugo no kuni gwakwa so niwe hari mundu maci kugo itua riothe uraturi na consequence na ndukanatengera kwamba gutengera mundu tondu hikanitie magatigana no nginya wambe urore wega ni kaida kigana atia niki giatumire ni matigani o ni ahikire tondu hota kuingira handu haria wirehere thina ko no we kwamba gwiciria. Okay. Yes. Because iritu ingi marenda kuhika mari mutumia wake. Ndikane notite. Ona ndena kesi majireta ona mundu he mutumia aravorire ajira nie ndi mutumia ke tkoete no muthuri ure tu nake miaka 10 na hena mundu. Kiri ke bede muragira atiriri ni akumenyithanitie kwao. Eta ndo frodi ko o mutumia wake ri ogifati ukoro menyithanitio kwao. Aiko ni urenda gutuka mutumia wake ri no biblia negiretie. No ekoni urenda ri ndakora biblia negiretie no koni urenda ni umithanitio kwao ndugakone kuigo wigite ugo biblia negiretie no agikoni urenda no mendo gikimugiria etando wiraga mundu na mandiko mugite no ngai ni aheanite free will no wende gwika uguo then aiko mutumia wake riri ni utwaritwo kuria taru kireke njira meka 10 miaka no mena mingi na mena mwana but ndira kumeka meka mingi no kuria kwa ne wekaine athire ndo wekaine kwao na muri ndo mutumia wake ri wene kuigo wigitwo we ndä ame hau na topic nditå muno makiria tondu he muiritu ranjeri ndienda kuhika ndi mutumia wa keri tondu anake aria mekuo nä umbuthä kehuthire kä o kä rä rahå anake aria mekuo nä umbuthä na nä akå describe aria akoretwo nao ndårenda kå må mä rä ria nä kiugo kä u aragweta no kaigua Frothi ri muthuri ura muhikie muthuri ura muhikie ta mutumia wa keri ri nä mwä hoke kwa mutumia mbere. Is that the thing? Eta rigite ndamu hiko mutumia akeri. Koguo ndare hoke kwa mutumia mbere. Haya kiuria gutiri mundu mombirwo na ombitwo aiganiria tumia eri. Na ndukana henyo ni mundu. Mundu mombitwo aiganiria mutumia uyu. Ugo wendo ucio ni kugaya. Ni kugaya. Na toro uguo ongiona ni muthuri ni oya wa keri ona wa gatatu nowe. Niki kengigirio wa gatatu no wa kana na wa gatano. Na wekonero uyu menya to wike hena ungi. No ngienda uguo uria ciuria aria mahikitio maria riri ona guka itu ri wakoraga ni hiki uyu ni uyu aikara ngari ena uyu haya ni wega kuigwo ni uru ndarikia kiu urigwo niki ona ungi justify Faruthi uretikira kuigwo niki kuigwo no mene kuhuthagirwo tene corona rogama Faruthi uigwo haha ni mundurume na rikio wa kuigwa na muthuri ena mutumia ona toro gwe ndege na muthuri tono igwe ni mutumia uigwo haria urihagirwo nyumba ohego irio no guragirwo nguo agokaga kuhuthira what is that he mundu anjiri na banene ya iritu Cristiano na anake ne kuigwo maigitwo na banene na mwiritu hano wa praise and worship no ni kuigwo igitwo na kwigwatia naki
covid ni ahutiriga biacara gakwa ngiona brother njega ngiona mundu mwega no ena mutumia no ndekwenda kugweta muno ena mutumia no ni ari mucie niguo njiraga na ndoi ni ari mucie niguo njira ni ari mucie no ni andihagira nyumba na akahe cia mahuthiro na ndamuthikitie ta hari undu endaga number 1 ni ngoda gwete ha baruthi gutiri mundu rume uheanaga cia tuhu akuige haria akurihagire na ndarakuria ndu no agakuria onako ti rucio onako ti muri ucio nge no agakuria so tobe tuge atiriri ura benefit naki no igo haria benefit naki no amenya we mwenyewe he mundu gubatie no me he mundu ragubatara wathukirie mundu ucio niki tondu he mundu ragubatara agoka akore ki yani mohiha kigwa no gutwitwo tariu uhati breakitwo ne mundu Farothi ri taru muthi ko na mundu ukwendete ri muhitani nake ri muhitani na igana muhitani no uyu umwetu haya thanks kuna ile tugana thi we yani watu decision wamena ya gyo then tado mundu uyu so kire tufati kuga ri ngai iri ciana cia Israeli mungikagi marari muti mwambe muhoni ironda ciao mugite matikana thi thabari mena ironda no gu niguo nginyo muthi kuhana honia kironda kiu ndogathi thabari ya kihiko wina kironda kiu tado arume matihanaine mwire ni sawa no gukuti undu umwe decision making on a solve conflicts is totally different na ndokana hitania na mundu uge umuthi ni ndikahika to ni ndamenirwo eri Kenya kwina arume igana niguo maringi matena andu utigo uguo ni igana maguthorage makwendaga yani no wimene ntandu omwe na hena andu marakwenda ai niki kana we urage tandu ateno akora muthiru waku atena muiritu gitandaini umurage Farothi kahatare ndo marakuhuranira taru Farothi ici ni na nduragi hau kauga ndakuingirira ri nigana makwendaga tha ici na ningi muno ai ici ne principles mundu akorwo nacio ko ni kwendeana ri ai tugienena gwothe itha ati acio ebodo alijenge gatiri Farothi wale wanataka kuoleka wakiwa second wave hebu waulize kama wanaweza oleka kwa mwanaume mwenye hana pesa stroke mali ndio hiyo pero poria kiuria kiu nige ni pesa waria wega muno ngai arakura ni pesa mundu ucio konda na pesa pasa niko na boyfriend but ameokoka bibi yake aliaga after 3 months kufanya harusi so every time anaweka picha ya bibi mwenye aliaga naona kaa hanipendi so by then ndarite kesi no gehuje hare Facebook rabu ndigo atiriri to no mko moderate na mundu na mohoro netwa bisa urikana mundu uyu ri mutumia keri tigutiga na matigana nigutigithukanio matigithukanio na gikuo na gikuo negioka na mundu ni amwendete so koguo no nginya be take time ahira ko na ndagitengera ati uge kundu kuri ari ati nete mbeca iria ciothe na arikiria it will take time na koguo kaida gaka ari akona kene mwendete ri no nginya muhe time nigetho ndu ciweke ati uhi ndakamujaji ni hinya okay tukuringiria hau muthenya wa umuthi Gijira ugiuge horo nigetha mundu akimenyera kuria ngikuona kanitha-ini kuria ona ngenda guthoma ikoe online kuria ritaitha kuria ruta offering kuria ngiuka ni undu wa deliverance na namba ya thimu nije tagore bandike vasujagia kuria Sisienda Ndora aria da stage junction ya cinema ngiuka hau Tuesday na Friday tukona kaida ka mahoya na ciuri icio ciothe tukorania one on one tukorania na tugacokia tukagena na kaida ka hoya deliverance case icio cie hiko ni nyingi muno na iko hemara marakugie tugakihoera ndu ucio ngia konekana na ikamondu mega muno na by the every day ni ukunyona kuri thini wa my page Reverend Kevas Karanja by the way ona kana YouTube no thi haria Kevas Karanja tukona mahunjio mengi muno kuna every Sunday tu handu hau thikiririe maundu maria turachambua that is turachambua the book of Genesis chapter number 1 day 6 niguo turachambua na muri ndo fata mundu mwendete na ringo kenda kunjeriria kana ungenda gupatira na ithuĩ tu na mwako turaka wa kanitha kwanjiria next kendo September latest October 0726 511792 0726511792 ngai amurathime muri ndo fata muno all right yes good 0726511792 thank you so much na nije thego Farothi wa thayo na gacokia ngatho muno ni undu wa session iyo tuma nayo na muno makiria ni inyuĩ muturumagirira every single day inyuĩ mutatigaga inyuĩ mutui hamwe na ithuĩ na mukiririkane kwina Farothi Studios handu hego ngiuka kuhurwo mbica na handu at least mwena mwendwa waku ona no murehe kauti na haha muthenya umwe mwaka uyu ri no icio nende kuhe tutari kamera-ini ogu wari na ihenya muno
no nyita mwendo wako mutwale handu ga photo session tano photo ndi yakigwa ne ngumana kabisa haha by the way ni ufata ne ngumana kabisa moke mutu urehe mwendwa waku guku kwina kundu kuingi ungihurirwo mbica ti haha heru muci ha ungihurirwo mbica kabica kega na riu muraingirwo ku na mundu wa kamera no aramenya mbica iria hura na gutire mundu ungi uronio kwaja na mutumia hautora kwaja na mutumia na gutire mundu ungi ukuonio mbica icio kamera man nowe uraciona tu no guciedit na mundu no makena fiancé wake ni ne tando kwaja wa pre-wedding akiri kiundigo igwo guo tonurire tari mwaka uyu kiambere hakiri andu eri njui na ndiko magweta haha moimire magithii handu makihurwo mbica na mutumia ake agikena muno that's it lehe fiancé lehe mutumia ahurwo mbica yes so na no kena boyfriend Bele no kon metukete engage. No kon me coach. Ai kon me engage kana ne engage coachship no me tado ona waga ma kuhoro wa hari no me kuhoro na thimu. No me so do ke horo bisaje ka. Oko horo bisaje. Oko horo bisaje. Oko hora na bereko 0798 008 008 0798 008 Tokorago haha Social Estate. Shujaa Mall. Adora mo Mama Lucy hari ya bere ni hari roundabout. We house Shujaa Mall 100 meters. Kuma hauri ndogokiona we Shujaa Mall ndogokiona gate ya PCA. Hau PCA social ni. Nikuona gate C uigire kuoke house number 377 oko horo bishana mwendo we kana mutumia na ciana ucoke mount ro kanyamuini gathaka koja family bashuria hari ugo yeni tau ni ndio kana family yes to kana family mutumia ciana ona ongenda macoke mahuro mundu gabica gake na ka mount wo we yes aiko mwina photo session ya Saturday ta mwe mohiki kana rege ona no tuke nginya uhiki ndio cio ithu ne tuthia kana birthday kana graduation yeah so no tuke kana anniversary yo hiki nginya anniversary yo hiki baby shower tu magogono mothe no tuke kana muke we can do any turigino kwa we kuraihu so 0798 008 008 ogenda go partner na Farodhi TV ukuhuthira na boro hiyo ya 0798 008 008. Thank you so much and God bless you so much. Thank you.